Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma mbere ma Paulo kũrĩ Akorintho 2:1 nginyaga 5. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũrĩ inyuĩ, ndamũhunjĩirie ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa yatũire hitho-inĩ, itekũhũthĩra ciugo nditũ kana ũũgĩ mũnene. Tondũ ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu, nĩndatuĩte atĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndendaga kũmenya o tiga wa Jesũ Kristo ũrĩa mwambe mũtharaba-inĩ. Kwa ũguo ndokire kũrĩ inyuĩ ta itarĩ na hinya, ngĩinainaga mũno ona ndĩ na guoya. Ningĩ ũhoro wakwa ona kũhunjia gwakwa ndiaheanaga na ciugo cia ũũgĩ wa mũndũ, no ndaheanaga irĩ na ũira wa hinya wa Roho wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio, wĩtĩkio wanyu ndwĩhocetie harĩ ũũgĩ wa andũ, o tiga harĩ hinya wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani, kĩrĩra gĩaku nĩndĩkĩendete. Mwathani, kĩrĩra gĩaku nĩndĩkĩendete. Kĩrĩra gĩaku kaĩ nĩndĩkĩendete-ĩ. Ndindaga ngĩtarania ũhoro wakĩo mũthenya wothe. Maathani maku matũmaga njũhĩge gũkĩra thũ ciakwa, nĩgũkorwo maikaraga harĩ niĩ hingo ciothe. Icokia. Mwathani, kĩrĩra gĩaku nĩndĩkĩendete. Ndĩna ũgereri kũrĩ arĩa othe anduti ũhoro, amu mawĩra maku ndaranagia ũhoro wamo. Ndĩ mũtaũku gũkĩra athuri arĩa akũrũ, nĩ ũndũ ndũire o nũmĩtie maathani maku. Icokia. Mwathani, kĩrĩra gĩaku nĩndĩkĩendete. Nĩndigagĩrĩria magũrũ makwa matikanakinye njĩra njũru ona ĩrĩkũ, nĩgetha menyagĩrĩre ũhoro ũrĩa ugĩte. Matuĩro maku ndirĩ ndahoka ngĩtigana namo, nĩgũkorwo we mwene nĩwe ũtũire ũndutaga. Icokia. Mwathani, kĩrĩra gĩaku nĩndĩkĩendete. Rwĩmbo rwa ĩgĩrĩ. Mwathani ekuga ũũ: nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, ũrĩa ũnũmagĩrĩra nĩakeyonera ũkengu na ũtũũro. Gũthoma ĩgĩrĩ theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 4:16 nginya 30. Na rĩrĩ, Yesu nĩathire Nazarethi kũrĩa aarereirwo, na mũthenya wa Thabatũ agĩthiĩ thunagogi o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Nake agĩkĩrũgama na igũrũ gũthoma maandĩko. Akĩnengerwo ibuku rĩa mũnabii Isaia, akĩhingũra harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ: Roho wa Mwathani arĩ hamwe naniĩ, nĩ ũndũ nĩathurĩte ndehe ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa athĩni. Nĩandũmĩte thiĩ ngahunjĩrie arĩa mohetwo atĩ nĩmohorwo, na ngahunjie ũhoro wa atumumu gũcoka kuona, na ngohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ nĩandũmĩte nganĩrĩre atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa Mwathani kũhonokia andũ ake. Yesu agĩcoka akĩhinga ibuku, akĩrĩnengere ndungata, agĩikara thĩ. Nao andũ othe arĩa marĩ kũu thunagogi-inĩ makĩmũrora. Nake akĩmeera atĩrĩ, maandĩko macio ũmũthĩ ũyũ nĩ mahinga, o ta ũguo mwaigua magĩthomwo. Na rĩrĩ, andũ othe nĩmaririe wega igũrũ rĩake, na makĩgegio nĩ mĩario mĩega ĩrĩa aaragia. Nao magĩkĩũrania atĩrĩ, githĩ ũyũ ti mũrũ wa Joseph? Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, nĩnjũĩ nama nĩmũkũngwetera thimo ĩrĩa yugaga atĩrĩ, ndagĩtarĩ, amba wĩthondeke we mwene.
ona nĩ njũĩ nĩ mũkũnjĩra njĩke gũkũ itũũra-inĩ ritũ maũndũ marĩa mwaiguire atĩ nĩ ndekire itũũra-inĩ rĩa Kapenaumu. Ngũmwĩra nama mũnabii ndamũkagĩrwo kwao. Ningĩ akĩmera atĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ hĩndĩ ya Elija bũrũri wa Isiraeli warĩ na atumia aingĩ a ndigwa, hĩndĩ ĩrĩa gwaikarire mĩaka 3.5 gũtarĩ kwaura. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩire na ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ wothe. Ona gwatuĩka ũguo, Elija ndatũmirwo kũrĩ mũndũ ũngĩ tiga kũrĩ o mũtumia ũmwe wa ndigwa waikaraga itũũra-inĩ rĩa Sarefathu bũrũri-inĩ wa Sidoni. Ningĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli kwarĩ na andũ aingĩ marwarĩte mũrimũ wa mangũ hĩndĩ ya mũnabii ũrĩa wetagwo Elisha. No rĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe wahonirio tiga o Naaman ũrĩa warĩ Mũsiria. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ thunagogi-inĩ maiguire ũguo, makĩrakara mũno, magĩgĩũkĩra makĩmũkururia kuma kũu itũũra-inĩ, makĩmũtwara kĩrĩma igũrũ kĩrĩa itũũra rĩu rĩao rĩakĩtwo, makĩenda kũmũikia na kũu kĩharũrũka-inĩ. No Yesu akĩgerera gatagatĩ-inĩ kao agĩthiĩra. Ĩnjĩrĩ ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩ onanirie wendo wake kũrĩ ithuĩ agĩtũtũmĩra mũrũwe Yesu Kristo nĩguo oke gũkũ thĩ atũmenyithie wendo ũcio. Na Yesu ambirie wĩra wake aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, aitĩrĩirio maguta ma Roho Mũtheru, na nĩguo ahingie wĩra na mũbango wa Ngai wa gũtũhonokia. Nĩ ahunjirie ũhoro ũrĩa mwega, akĩohorithia arĩa mohetwo nĩ mĩnyororo ya ngoma, akĩhonia arũaru, na akĩhanda mbegũ ya ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. No na eka ũguo na wĩrutĩri mũingĩ, na maũndũ maya mothe akorirwo akĩhingia, ti andũ othe mamwamũkĩrire na ngoro thuthĩku. Ona twaigua marenda kũmũũraga, ona nĩ mamwambire thutha ũcio. No na kũhana ũguo, andũ aingĩ nĩ maiguire ndũmĩrĩri ya Yesu Kristo, makĩmĩamũkĩra na makĩmwĩtĩkia. Ndũmĩrĩri ĩrĩa mũthure Paul etĩtwo eta ndungata ya Ngai akinyĩirie andũ othe a ndũrĩrĩ, na ũmũthĩ akĩandĩkĩra Korintho aramera atĩ ndũmĩrĩri yake nĩ ya kũmenyithania Yesu Kristo, ndũmĩrĩri ya Kristo mwambe. Na nĩ aratarĩria atĩ Roho Mũtheru nĩwe hinya na ũũgĩ wake, na akĩenda ona ithuĩ twamũkĩre Roho wa Ngai nĩguo wĩtĩkia witũ wĩkĩrwo hinya. Tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, twĩna ũira atĩ Ngai ndeyugithagia. Ũguo Yesu Kristo oiga nĩguo arenda gũtwĩkĩra, na nĩguo arenda gũtũhe twĩgwatĩre wĩ witũ. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ngoro nyingĩ inyoteire ũhoro ũrĩa mwega, na ikenda gũkorwo ciiganĩire, no ningĩ maũndũ ma gũkũ thĩ
magacihingĩrĩria. Thĩ ĩno nĩ ĩrabatara kũigua ũhoro ũrĩa mwega atĩ Ngai nĩ atwendire mũno makĩria nginya agĩtũma mũrũwe atũkuĩre. Na nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ tũgĩtuĩka kuohorithio na kũhonio, tũgĩtuĩka a kũiguĩrwo tha. Tũgũgĩka atĩa? Angĩkorwo nĩ tũkwenda kwĩgwatĩra maciaro ma mũtharaba wa Kristo, no nginya tũhingũre ngoro na meciria maitũ, tũmũthikĩrĩrie na tũmũigue. No nginya tũrũmĩrĩre njĩra iria njega tũtongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai na atungatĩri arĩa Ngai atũhete. No mũhaka wa mbere tũhoe kũheo ũmenyo nĩguo tũhote gũkũrana arĩa marahũthĩra ũũgĩ wao na arĩa marahũthĩra ũũgĩ na hinya wa Ngai. Na nĩgetha ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Roho wa Ngai tũkahota kwenda na kũhingia maathani ma Ngai. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, nĩ tũrakũbatara ũtũkwamũre kumania na maũndũ marĩa matũhĩngĩcaga, tũkaremwo nĩ gũgwathĩkĩra, tũkaremwo nĩ gũkũrũmĩrĩra. Tũnyite guoko tondũ we nowe mwĩhoko witũ. We ũtũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu, Witikia Witu,